93 account name wandika kiugo Jaza wandika Jaza utume ciringi 100 na ucoke utume ciringi watuma 100 nigukuona ciringi 60,060 thiara ya thimu-ini yaku paybill number 429393 account name wandika kiugo Jaza utume ciringi 100 tu na niĩ nĩngũkũne ciringi 60,060 na nĩ kũrĩ mũndũ ũkũinũkia ciringi 100,000 wĩna kanya oro kaka kanini mũno makĩria gagũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca icio. Okay, tũcokererie mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa wa mheshimiwa tũkorwo tũgĩkĩaranĩria makĩria. Aya, thank you muno makiria ngonyita ugeni o ringi na nigetha tukorwo tugikiaraniria tugukorwo tugicira rucini rwa muthi na mheshimiwa Peter Mwathi mbunge wa kuria Limuru na tukorwo tugikiurania uria maundu maikarite megie utongoria tumamurike megie uteti uria ukoretwo ugithie na mbere tumamurike na niki kiratuma ciana cia nyina umwe ikorwo ikihura na ivoko o mwana akienda kuonania ene hinya kuri uria ungi mari mbere ya ithe kana me mbere ya ageni niki kiraria kiria kingi thiini wa gicigo gatagatĩ ga bũrũri twahingũra mũrango twa ũtiga wĩceng'ũ nginya tũtingĩtiria ona hiti ndĩkĩingĩraga. Okay, macio nĩmo tũgũkorwo tũgĩgĩcira nĩ tũkĩaranĩria kĩũrio gĩothe wĩnakĩo kĩgemainie maũndũ megie ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ kĩgemainie na ũtongoria wa thirikari na kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. No mbere ya tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti mumenyithie no ũnjarĩrie kũrĩa Facebook thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩumo, reke twaranĩrie nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Mbere nene tũnyite mheshimiwa ũgeni na nĩgetha tũmenye Limuru rĩ ihehete nginya karibu sana. Thengi mũno ĩgũrĩa no heho ihehete kweha no nĩ twakĩmenyerie ndũ gwitũ kwĩho mũno na rĩu ona ti Limuru theri kundu guothe thĩinĩ wa bũrũri ona Nairobi ngwĩciona kũrĩa ũraikara kũhau no ningĩ nĩ mweri wa mũgwanja nĩ hĩndĩ ya gathano twĩharĩrie nĩgetha tũima haha tũcoke tũkorwo tũkĩhota kũhanda kanyamũ karĩa mũndũ arahanda na nĩgetha tũkĩone gĩa gũthagumia. Otherwise gũtirĩ kũru ti kũru mũno njĩre andũ a Limuru ndĩrĩ ho na ndamũgeithia mũno kĩroko kĩega ona mwĩrori wothe wĩ thĩinĩ wa Kiambu County thĩinĩ wa Kenya ng'ima na diaspora twĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV kũrĩa ndeto ciũka ĩmwe kwa ĩmwe itarĩ njunge o ũrĩa ciuma ngoro nĩgũciuma hau nĩkĩo ngendete nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ kaingĩ hĩndĩ njũkĩte nĩhotaga kũheana ndeto itegũkũmwo. Thank you, karibu sana. Rĩu maũndũ maikarĩte atĩa ti rĩmwe kana merĩ ngũkuona Kiamba na rĩu ndĩrona ngathĩti ya People Daily rauga nĩ ũhoro wĩgiĩ ĩroneka tarĩ competition gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake nĩguo we ona ũngĩrora ũngĩona atĩa. Niĩ ndũĩ mwena wakwa ndahota kwĩrwo atĩ nĩ ndĩrathoma mũno na ndirĩ mũteti nĩguo kwagĩrĩirwo gũthomwo na andũ a Kenya andũ a Kenya nĩ ũgĩ gũtirĩ gĩthurano gĩkĩ ndigwĩciria nĩ gĩa candidates arĩa mekuerĩ nĩ gĩthurano gĩa ciama na mũno mũno ona tiga ciama mbatĩra ha igũrũ uge nĩ gĩthurano gatagatĩ ka president na deputy wake tondũ rĩu nĩ rĩteire nguo na rĩa nate nguo rĩ rĩtiĩhithĩka ndũngĩhitha rĩngĩ na ngwĩciria arutĩte ona gloves nĩ andũ arĩa marũaga boxing nĩ mekorwo na gloves no rĩu nĩ arutĩte rĩu nĩ tuonane ana kwa ana no ateithũrani rĩ tiwe naniĩ na andũ arĩa me macinani makiuga marenda gũthiĩ irathĩro kana ithũĩro na rĩu nĩ hĩndĩ ya gũthagumia rĩu campaign ĩrathirire ira no kumanagio mũthĩ kinya aramithi nĩguo andũ mekũmenya nĩ atĩ itua rĩratuo rĩu tondũ kũrarĩ hũĩ maraugo gũtirĩ thaa ici ona wakora rori cia camanio ũguo ndũraigua ũrĩa mũndũ aroiga ũyũ ndũramenya aroiga atĩa ũngĩ aroiga atĩa nĩ hĩ kuganĩrĩria mau mothe nĩ marathirire na rĩu nĩ ũhoro
maĩ marike munju mucere hwe ki hwe maĩ utumenye tukuga hana twahota gutaha ukore utahite maĩ matheri uhwe maĩ umenye ki ukugae batia na nigetha andu aria me gitaro gia gatagati na aria me kuria kungi ma decide ni moment ya ku decide ni ihinda ria gutua cira na ti ria gutua cira wa Kiamba ni gutua cira wa uria andu a Central Kenya kana gitaro gia gatagati megukuona ria angi kurario atiriri muheshimiwa na ndaigua nawe angane ta woka hau andu amwe no ria makoiga atiriri ino ni litmus test ni hindi tukumenya uhinya witu mwaka wa 2022 kiu ni kiama kia UDA kirauga na gikoiga atiriri tuthurirei onokorwo ni kuratuika ni opposition kana ni kiri thirikari iyo engiri irathondeka umuthi ninyi mugutuonereria na muno ngidaigua uga atiriri haha ri ni kionereria kia andu a Central gitaro gia gatagati na ni Kiamba atarori horo gagie Kiamba no no ikinya riria mekuoya ri ni rikuonania mwerekero ria Central yoya ndirakwira ikinya riria rikuoyo kuria ri mwena uria riguthie ri niguo kumenyeka kana andu ni maremenya kana matiremenya na ndanakuhe karugano ga Kamau mweru uria ugucoka akaira ukareherwo mwana ti ureherwo ki mwana na ni mweru na waku ni muiruci ndu mundu anekenagio ni kaundu kaweru kau ga gukenia ugakiriganirwo ni uyu ugagithatha yo mweru ukamutuga wega agakanyoroka aigana akinya guthi kwao ona ndakoiga mbai acha ukehugura uguo kore Kamau waku muiruha o hau mundu riagirwo ni kumenyera tene uthambie waku anyoroke muhanga maguta ona kwena wiruto wa njururi reke ahenie tarami no ni oya ndeka mwisho east west home is best he murugiria tiri mweshimiwa tukinyite hahatia ni twetaru ungicuthiriria Kiamba maundu maria marathie na mbere andu aria marahura na makihuranira atongoria cieriri o toguo toiga ri ni muheshimiwa Mwathi ni muheshimiwa Icung'wa ni muheshimiwa Ndindi ni muheshimiwa Sabina koguo o kuringana na mwena uria mundu ari tondu rure kwina mwena aria makire mwena mutongoria wa bururi na kuri aria me mwena wa DP UDA twakinyire hahatia mweshimiwa ati ciana cianyu no mwitinge ikara metha imwe ciaraniri tareke nguire kihumo ni ndiaroire wiathi na ndigwiciria ni uruire no ni ndanungiriirio hani tondu wa ne akire murui wa yathi ne he andeto nyingi muno na ti riu ona ungeje hindi ya Jesu Kristo no kwari aregani na ni kwari akunyaniri niguo na nguririkana mundu wetagwo Judas hari 12 ungika percentage ni hari 12 ni hari umwe wareganire na ikunyanira Jesu na mukunyanira ri niwe wamuneanire hatiabataranaga andu aya 11 mamwitikitie mamugitire tondu aria uria wamuneana gwithuri amunena wiki na thu ciari nyingi na gigikurekirwo utire mundu toy horo wa Bible ati ni ambirwo twarwa gicirithio na handu hagikinya andu makiurio mukwenda turekie Jesu kana mukwenda turekie Barnaba andu moigire atia kwenda Barnaba ora mainaga hosana thiko ya gatatu moigaga eke atia abo mutiguru harikia kwa makio ireke ngwire twahitia ani it is gwicia ni kindu ta human nature ni twahitia tondu riri twambithia mukuri muhonokia witu no kiundu kiu ni gakoritwo gigate giekika uguo andu matigirwo na merira and it is the same thing ngurehete karugano ka wendo aruire wiathi tondu baba njira atiriri ni kuri andu metagwo ngati na ngati yakoragwo irihitwo ni muthungu nigetha yaturanie uiguithanio wa mugikuyu na uria ungi maheanage thiri ya mugikuyu haria kuria kurabangirwo uria guguthikurwo na gutiarwagwo tondu kurendwo gukurwo kwarwagwo nigetha andu meohore kombo-ini waki wa nyakeru nigithitugo no ni kuri aria mari ku thiini one airu na nikio nguga uguo no no marathi kuheana ndeto cio ria muthungu eguka kuhura mundu mwe na ndaje hindi ya Bible hindi ya Jesu Kristo ndakure hindi ya yathi ndaucoka riu nginya hau kugaga ati kwina Mwathi uroigo na uri ungi aroigo akunyariri matikaga kiria kina bata ni tuikare ta mau
to mau kana makunyanĩirwo kana matiakunyanĩirwo bara no yekĩrirwo igũrũ na nĩ mahotanire awa athire kaburi-inĩ atarĩ arĩra matunda ma wĩyathi no niĩ nĩ ngenaga mũno na onawe nĩ ndakorwo ũguo akĩona kĩrĩ mwanake smart ndũkagwĩciria ũngĩhana ũũ ta gwĩkĩra tai ũguo wĩkĩrĩte na shati kwarĩ rũgano andũ makorwo mohetwo nyororo ũkohithanio na mwathi we wĩ thutha ũrĩa ũngĩ mũgathiaga ũguo na mũgekĩrwo mwacoka mũgakaba mũgathiĩ mũgaikara thĩ ta nyamũ cia gĩthaka yona kwendio ni andũ nĩ mathiaga kwendio na gũkũ Middle East na kũrĩa kũngĩ ta slaves no andũ nĩ mehorire ha na nĩ hakinyaga the me moment ya me nĩ niĩ mwene na rũrĩrĩ rwakwa na andũ akwa tuge otorĩa Joshua oigire niĩ na andũ akwa ngũtũmĩkĩra kĩ Ngai rĩu na andũ mamenye weri na andũ aku rĩ mũgũtũmĩkĩra especially thĩinĩ wa ũteti na ngĩthikĩrĩria campaign iria irathiĩ na mbere ndona atongoria amwe mahana andũ mena marũrũ maingĩ mũno makĩria na ũkaigua mauga nginya gĩthurano gĩkĩ ti kĩa mũtongoria wa bũrũri yani makonania nginya marũrũ makarehe nginya marũrũ mao na mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa campaign iria irathiĩ na mbere ũgĩcoka ũkarigwo atĩrĩrĩ mang'ũrĩ maya mũhecimiwa maumĩte kũ nĩkĩ kĩambĩrĩria kĩa mang'ũrĩ maya marĩa maratũma mũndũ kwanza ndarenda gũtiga rĩtwa rĩa mũtongoria wa bũrũri ta gwetetwo nĩgetha amũkuruhanie na maũndũ ma campaign iyo na ndĩroiga atĩrĩrĩ tatigana na ũyũ wĩho twĩcoke na thutha twĩyũrie atĩrĩrĩ ithuĩ ta rũrĩrĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũtua cira rĩ tũtuaga tumĩte na kana tũkorwo twĩna ũmenyo ũrĩkũ wa gũtua cira nĩ kĩrĩa gĩatũma njũrie ũguo ndĩrekire na analysis ndĩrona Kenyatta agĩũka gũthiĩ rĩ ndarĩ mwega Moi agĩũka gũthiĩ rĩ ahora gũkinya na ndoro ndarĩ mwega Kibaki agĩũka gũthiĩ rĩ etagwo General Kĩgua na hatirĩ ũndũ ekĩte kĩ ũguo rĩu nake nĩ Uhuru atongoria 4 out of 4 ĩyo nĩ 100% gũtirĩ tuonaga mwega no nĩ twĩkũina mũno atĩ nĩ arĩiria yakate yakua gĩtũmi nĩkĩ nĩ ũkuona mũndũ ta Mheshimiwa kana president mũndũ gwĩtwo Kibaki hĩndĩ ĩno auma nĩguo andũ mona bara ya gũthiĩ Thĩka nĩ mona infrastructure nĩ mona nĩ arĩ na maũndũ mega abangĩire bũrũri atĩ inũĩ Kibaki nĩ ararutĩte wĩra no akiuma rĩ tũigaga atĩa so we have to learn nĩ akinyaga handũ ithuĩ tũĩ rĩ tondũ niĩ gũtirĩ president tonete across ndĩka nini ndonire Kenyatta ndĩ thukuru ngĩona Moi ngĩruta wĩra ngĩona Kibaki na rĩu ndĩ mũmbunge twĩna Uhuru across board gũtirĩ itonete na ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ andũ nĩ magĩrĩirwo macokie meciria ndundu atĩ ti hĩndĩ ciothe ũngĩkorwo na mũndũ 100% he mũndũ ndĩreraga kũrĩa kĩamba hĩndĩ tũreka campaign andũ maugaga ũngĩona mwanake kũrũngara kũnyoroka nĩ ũrĩa akĩrũga atĩ thuti ĩrĩa akĩrĩte rĩ ona no ĩtemengi yahutia no ndĩramera mwanake ũcio ũngĩmũhumbũria ũguo ũmũrore magũrũ irema iria enacio hĩndĩ yarĩ kĩhĩa cuba mĩtĩ igũrũ nĩguo ngĩnjuga kumbe kũhumbĩrĩtwo maũndũ maya rĩu mũndũ nĩ aroraga percentage ya maũndũ marĩa mega na marĩa moru hau nĩho mũndũ ekĩragĩra ũritũ atĩrĩrĩ generally ũkiuga rĩ mũndũ ũcio nĩ pass kana nĩ fail kana tiguo ĩ tondũ ũkiuga Uhuru ekĩte maũndũ mothe marĩa moru ũguo mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ mega no mũnyinyi wake kaĩ thirikari gwacoka gwakinya nĩ kwĩ maũndũ moru rĩ marekwo no nĩ Uhuru to thirikari nĩ ya mũtongoria wa bũrũri gwakinya nĩ mega rĩ unajua sisi tumetenda tumefanya hii na me thirikari ĩno mau mega marekwo nĩ ũrĩa wĩna namba igĩrĩ marĩa moru marekwo no nĩ mũtongoria wa bũrũri that is hypocrisy no kĩndũ gĩtagwo hinga ũrĩa mũnene na nĩguo nĩkĩo ũrona kũrĩ andũ arĩa marathiũrũka around mũnyinyi wa bũrũri makiugaga ũyũ nĩwe wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire ndamerire ĩkai ũguo please tũtigithiei na mũtige ũhinga angĩkorwo nĩ mũrona thirikari ya Jubilee hatirĩ ũndũ ĩreka angĩkorwo nĩ mũrona thirikari ya Jubilee nĩ njũru angĩkorwo maũndũ marĩa mothe marekwo mũ Kenya nĩ moru nĩ thirikari ya Jubilee
mundu gatiriri meciria makwa na thamiri yakwa ya njira nie ndigikara thirikari ni riku to ndingenyitanira either na ungumania ndingenyitanira na uhahami wa indo cia muingi ndingenyitanira na uici kana ki maundu ta mau ni ndeyeheria na nigetha mumenye ndi mutheru ri ni ndigetanio nake na thirikari iyo no riu hindi ria wi thiini kihumo ana ni kwenda muthikiriria thikiriria hindi wi thiini wa thirikari na ndurenda kuma we wi kiama-ini kia Jubilee no ni urenda andu umahe kiama kia Jubilee muthi kiama kingi no we ndroima urenda andu acio atia ni ta muhunjia agiko kuhunjiria akuhunjiria kwira we ukinyuage mai tondu mai ni omega na ndukanahutania na debate to ni guthugugia meciria na ni yaragia uru wahura kona ri ukamukora enyitirire kimutumate ni kunywa aranywa we urahunjirio nywe mai ri ona ko ni unginywa ki na ni witikitie muhunjia uyu ri we unginywa ki ngujua mau arangwira kana kunywa kiria ndui ciana ithomaga na kwirorera na kuona ciaroro uguo ri kanyamu gaka niko kega undu ikoranywa thigara werage muruguo ndugayo kunywa thigara ni njuru ni kugia na kansa na ocoka gambia fu wagiro ni kumwira ndukanywe thigara to gwitare kata taranyo okay lead by example tukiuma thiini wa maundu maya ma Kiambu tondu akiuga ndwe Kiambu kiri Kiambu ini Kiambu ni kwa mutongoria wa Buru ni Kiambu riganitie na Limuru na MP wa Limuru ni ni riu ri ni maundu mariku maya mauga mega tutikarore moru ni maundu mariku maya mega ungigweta ta meri matatu mekirwo undu a Kiambu twambe turore Kiambu na muno tungikiaria nginya horo wigie miene ria hutetio ni githurano nawe muhaka wa gwaku ni reke ngwire ndiyo kana ni ukuheitha kana meri ngukwenda ikaithano ngutaririe ona ingeje Limuru ndingiciara ici tingigana gutara Limuru gwiki to ugiuka Limuru ri fara nyingi iria cikiritwo ramiri na twenda kwari horo wa thirikari ya Jubilee na wamwe gociro tawamu ati aikoro hefara ikiritwo rami ta gwako kuma Kentimea ugathi kinya Red Hill oyo kwa magundu gwetagwo Gesho gororete igatuikania igathi kinya kwi mubunge muregani wa kiria wa Kabete wetagwo Githu wa Macukuru yumete gundu gwetagwo Gesho igathi kinya Sabezi kinya niwe rageragwo ni ngari bathi cia guthi ruguru iria cirahingagirwo fareno duo carriage uma haha waiakiwe uthiete kinya Rironi ni duo carriage fara inyanya na darasha cia kiriu no andu moragia atiri fara icio nicio ndio gitware na fara icio nicio tukure ndirakwira mugunda riu thaa icio ngithi Rironi ekemwe ni milioni 40 ena na before ari ta milioni 8 ona hindi njiriga kugura mugunda hau wa thukuru etagwo Gatimo Primary School ndaguraga ekemwe ngwiciria milioni 2.5 na hau niho tirisi riu na hau fara niho irathirira thaa ici hau ngithi kugura fara ekemwe ni milioni 100 ugu value iria yongereirwo mugunda ri niyo benefit kwi muikari wake waku to guthie tu na fara niyo benefit ugu andu marora maendeleo na no gutwiga ona Kibaki agithie ri ahura gwa tutiro ndekite no thika highway ni ekite ate umuthi andu muiga hi tiga ni Kibaki ona ithui turagamba tugithire Muru na kuma hau kinyani Limuru uthiete Mau Summit iyo na nere ko duo carriage na we Mau Summit beyond Naikuru na ndenda kuga atiriri in short ngithwo gutarira maundu maria nena Fredona murakirio bypass yaha ithie igirite na gukwa ngigathi Rwaka iriku haha ito gwitaru ini era bypass ya huo bypass igire nyingi ona takiri imwe ona ndia gukire na rami na rami ahingũrirwo ni President Uhuru tuguka gwika githurano giki giatuma ndacoka tondu ndakiumite ri 2016 ri kuma mutarakwo uthi uguo kinya Thogoto ri akiri rami in fact ugikora jamu anywhere within Kiambu hena kabara gagi karami ugigera thie guru gwitwo Gatundu kwina dam iretwo Karemeno ya bilioni hakuhi 30 na niki kirathie na mbere mheshimiwa niki kirathie na mbere atiri he mundu etagwo ate wari general etagwo Gathiani Muringe athire akimera atiri ni ndamureheire ni ituika
ndamureheire rami akirwo yo thie nayo gerehe mai othio kanywe ndio maramwira gerehe thukuru akirwo ikira uniform ugathome. But the truth of the matter ni atiriri hindira amamurute to mamurutire ri mariraga too late makiuga ona general ni ararutaga wira ni kwiyugithia tureyugithagia ciaca itire kwiyugithia na itire itheru muthenya umwe wathira ndugike rihaso kehumo wiri haso yo muthi uri ukaikara umuthi rucio umuthi ni umuthi akorwo ni wate umuthi no ora akorwo ni urenda guikara wega rucio banga umuthi na no muhaka hakiri ciaku ikorwo cibangite no ngira gwika uguo no imira. Thank you. No wega muno makiria katombe tutige na icio cio teti twambe tuthie uteti ucio wari wa ithurano cia ubunge na MCA ni tuthire uhoro wa gitirwa gitongoria wa bururi na hena miario yakuriwe kiario muthenya wa ira yagimainie na no yo wagireire no yo tuguthura aca ni tutige reke twambe tukiamukire miario yakuriwe kiario ni mundu gwitwo Kiraito mundu gwitwo Kimemia undu na Justin Muturi iguru rigie utongoria wa bururi. And we should also go for the presidency. Mambo ya kutishwa nyinyi koje namba 2 atumekaa sana. We had the same problem during Uhuru time. People came to tell me no, wacha tusimamishe huyu sasa. Nyinyi mmetawala sana. Kubwa na Mungu hupeana. Tuache hii mambo ya Mount Kenya East na Mount Kenya West. It will not help us. Let me tell you, it will not help us. Let's keep our votes as one block. I have declared that I will be in the ballot for presidential elections in 2022. 100 flowers blossom. We shall pick the best. So we are encouraging Muturi. Indeed, we have done our mathematics. We have looked at the leadership, especially from the Kenya region, and we are supporting you. The fact that you're able to manage a house with so many factions there, we also think you can manage our differences. And we believe whatever formation is made, whatever government comes to power, the Mount Kenya region should continue. Thank you. Mr. Speaker, Justin Muturi urakindiro hau nona Governor Kiraito Murungi ni akoretwo agiteterithia ndeto yo muno makiria na roiga ithuĩ tatongoria Mount Kenya we niwe twatuma we na mwana ucio ukaigua mundu gwitwo Kimemia nake akiuga tutige tukano icio cia West na West ni igutuma maundu maitu mathoke muno makiria murugamo waku ni uriko iguru rigie maundu macio megie Muturi gukorwo na ni speaker waku dio kana ni ugwitigira kwa ngugitigira atena ni ngorwo na right yakwa ya kwaria na ndathurirwo agiuka nginani ngimuthura ona kura yakwa ndakiriire no njuge atiriri it is ni wega uguo kurathi na mbere na mundu wothe uraigua no ahote gutongoria tondu kura ni ta hindi ya ituika utongoria ni ukuma moko-ini ma Uhuru 2022 ucoke uthio kuri urithie no ithu tungiaga kwibanga ithui ni kubangwo tugikate tukubangwo na uria ni ndirona ndathoma riera uria rihana hali ya anga ni ati Mheshimiwa Muturi speaker wakwa ni kwibanga rebanga na diu kani ha kani radio ingi ndari ngiuga ni ndari umwe waria moigaga nigetha Uhuru ahote president ura twinake ri tiraikire mugikuyu athurwo tondu ndariconaga uguo muthuri ucio waria haria araricona akauga ati tondu andu maroiga gikuyu kiana wa mbere mukiana wa gatatu riu ri etererai mundu ngikete na andu magatu convince but the truth of the matter katibera twathondekire 2010 ehete andu othe kanya kaiganaine ga gutongoria na initial ndenda kuga ati gutiri mundu ugiriririo ni kuonania ambition kana wendi wa ngoro yake meriririe ma ngoro yaku na to kwiririria gwiki no ni andu ati wina bata wa kiureririe kumateithia na kio na Justin Muturi by the way to speaker ni murata wakwa muno na kurari na vacuum no vacuum ni kuga ati na nature abhos vacuum ndenda kuga uguo na gikuyu ati hagikorwo hena kanya uguo na hatiri mundu urakoya mundu ikaragira giti kiu mbere ucio ni majagia kurota ni uyu onda ni kuigua gikirio
mihwa muno no ni kuri andu matuire mwiga ati tareke thimire hanini njeterere nyo nyone tene ni tene njugure marauga marigiti mboga itanaga ate umagaria meciria ma ngoro yaku umagaria wendi wa ngoro yaku na meririria nigetha andu mamenyete it is the right time, let him say ni arenda arĩa makoretwo makiuga thaa ici ithuĩ atongoria gĩcigo gatagatĩ ka bũrũri tũtigũkorwo twĩna mũtongoria wa bũrũri tũkwenda gĩtĩ gĩa kerĩ rĩ hau naho atĩa kana woni waku nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa ũteti gũtirĩ namba igĩrĩ aca ona ũngĩcindwo na kura ĩno na ũngĩenda ũritũ waku ũiguĩke uga nĩ ũrenda we nĩkĩ kĩratũma nĩkĩ gĩkorwo kĩa namba igĩrĩ ithe tiuge thirikari ĩthondekagwo nĩ namba igĩrĩ kana ĩmwe namba ĩmwe ũguo nĩ ndĩrenda gũthondeka thirikari kaba mwamenya to mutirakirwa na ngundi ri muke ha metha-inĩ mukiuge atĩrĩ rĩu ri na noguo ngwĩciria mũnyinyi wa bũrũri rĩu wa president wa bũrũri ũmũthĩ ũyũ nĩguo ekire yogo kinya handũ magĩikara thĩ na Uhuru makenegotiate akĩrwo we gĩke atĩa gĩkĩoe namba igĩrĩ na ni njoe ĩmwe nake akuga hau no etĩkĩra akiuga hau nĩ tik nake namba igĩrĩ akiuga atĩrĩ na ni wĩtĩkĩre tũgayane thirikari 50-50 nake Uhuru akiuga nĩ etĩkĩra ayoka akĩmwĩra tondũ nĩ woire kara ka mbere ri no kũhinyĩrĩrio arahinyĩrĩrio wĩtĩrĩkĩre na ni nyambe rĩu njagũre ministry iria ngwenda nona rĩu harĩa amũtĩ etigĩire oke haha igũrũ hatũmire ũyũ oige thirikari 50-50 ndĩrenda ministry iria ngwenda akĩhuria finance akĩhuria agriculture ona defense nĩ endaga Dene gata niendaga ariwa tukiuga ati burukae bururi riki wake nginya oya thirikari nginya thigari ndungigarora uri ongi akiro riu kinya kahora kinya kahora no muthi ugitwiria nikiona ata riu kinya parastato ciothe ciaganirwo 50-50 nikiona ata SRC Service and Remuneration Commission yumaga mugarejini kwigwa ni acoka ugikinya ona ndeyuragia atiri kaigutage kigia mundu ungi tuone tofauti kana utiganu tugae ite ciaganirwo te riu uyu imaga akoya thimu ne akoya thimu atiri mundu waku umwe ni kuma roima turekera ikirangania do you know na wale magigiciira makimenya ithu protection ituri ona diuma kwi mwana wa president diuma kwi deputy na royote itu tukwe president ni wiki kwi deputy thirikari kiagayano kama ita maigana meri kyo ndi kwagya na page nene ya andu meho matuka mena ungumania na makuruhanitio na maundu maingi andu acio na ndikwenda gukura mari mwena uriku ri na ndikumagweta na maritho tondu macinano marana na utwiria no uragithii na mbere tani uri akaramu kana wethi mwena gugu tondu hatikire undu wi hitho-ini wone mari mwena uriku na ma support agau aya thank you nituguthi na mbere na gukiaraniria nawe no ukinjariria kuhitukira Facebook ni Kameme TV Kenya nguririkanie cigie ngiri igana rimwe ndi nacio na ngiri 60 urabatara guthie thimu-ini yaku hari M-Pesa paybill number wikire 4293 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi igana rimwe na ni gukunengereria ciringi ngiri 60 kana ciringi ngiri igana rimwe thimu-ini yaku na ihenya 4293 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi igana rimwe ningo kunengereria ciringi ngiri igana rimwe kana ciringi ngiri 60 tugithie na mbere na ndereti turucini rwega na uthie na mbere na gwithikiriria gwikia muhwa waku o ndumwe na kugeria munyaka waku oho ngumenyithie ciĩgie Penta Mabati Factory ni tondu no ni kambuni hetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa igithia wa real estate ni kambuni tongoretie hari uthondeki na wendia mabati nginya kaheo kia Excellence Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe mabati ma Penta ni maikiro kiiguru mena warranty ya miaka 15 hari geja 28 na warranty ya miaka 10 hari geja 30 na matihunyukaga mena mithemba itiganite ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganite ni mathondeka mabati na uraihu uria kwenda wa manengera githimi na waikia oda yaku thutha thikũ 4 ukareherwo mabati gutire marĩhi ma transport ya hothe uri thini wa bũrũri wa Kenya na ukureherwo utegwitio thendi ona imwe kiria 50% deposit na icio ingĩkorwo kiria makinya mabati gwaku na no urihe na installment kahora warikia kuriha makurehere mabati kuria ukiri riu no kiani na ukugerera namba ya thimu iria ni 0700
883399 0700 883399 kana 0711 883399 0711883399 ningino marikira imire kogera sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni penta. Tuthina bila ukiaraniria ni tondu kwa mwari gukiura kwa mukiri kwarire tene urona maundu maikarite atia uturathie na mbere no horo wigie mwathanire ngucanirire thiine wa kirima riu kwina Mount Kenya East, kwina Mount Kenya West na othe ni githori marehura no mucimi akiuga reke o mundu ugi uria kwenda gwika gutire namba igire uyo utie namba igire igire thiine wa githurano ati we wiyite namba igire acha no ngametha-ini munegociatie utuike igire no guthii kuga ati ni ndiracaria mundu ro kundongoria nigetha nduike namba igire it means you know we na nduri na ritana ria gutongoria and you should be able kana ni wagirirwo ni kumenya ndwagirwo ni kurugama angikorwo we uroiga urenda gutuika namba igire yao taru murera Justin Muturi atuike namba igire yao candidate wa president namba imwe githeti ugenie ni ndirenda kana tiguo ni ndirenda giti giki gitongoria wa bururi na wiyumie na tondu wina ritana ri agikorwo ndukahota ukinya haria ri na mukubatara mundu ungi ukinye mundu haha nigetha ukinyire ri mugiteithania uguo murekate no gutire ndi ukiuga atiriri ni ndenda gutuika MP number 2 kana ndenda gutuika deputy president uraga utongoria thiini wakuga ni ndenda gutongoria bururi urenda gwika ate we namba igire utuika muteithia wa mundu that means you na we nduhotete gwiteithia mutwe tondu ramenya no ukorwo wi iguru so ni ndenda kuga in short reke Muturi na aria angi othe marenda kurugama muimire na mauge marute sera ciao tondu ukiuga ndenda kurugama gutiri mundu tangirugama mona no njue ndenda kurugama no rarugamia ki neti urenda gwikira andu ki tofauti kuguo uria kuma kuri uria ureko kana kuongerera uria ureko na hau niho ka kindu gitagwo manifesto kana blueprint to blueprint ri na ndigwenda kuga blueprint tengi mucokete gutwira Maina wa Kihumo ati blueprint ni ku exploit kana kwinyitirira thina-ini wa andu ati ni rekei ndimwire ndi muthini ta inyui na hindi oroka na ndege ndonire ndi turare campaign Maina wa Kihumo ndiuka ni rora mundu ma ndari ndi turare campaign kiamba mundu arahitukire ohereire wheelbarrow iguru wa kire wa V8 no V8 niki ni ngari ikoragwo na engine ya 4.7 liter petrol ihuragwo rethi uguo kanywa ngereni na ngereni yo irajua ina goro gukira wheelbarrow abonyitirire hau uguo mwecimi wana nigetha tukorwo tugigicokereria na tukorwo tugikimurika nginya maundu macio na nigetha nake mukenya agie na uhoro wigie gutigithukania na uhoro wigie guthathaura cioneki na gukora gicihura ndurumeni na njira iria kiagirire tuthira mbere na gukiaraniria na turari uhoro wigie gicigo kia Mount Kenya gukorwo tukiurania atiriri no ni twagirirwo gukorwo twina murirukia wa vendera na ni nginya hindi iriku twagirwo hihi ni gweterera Muturi ni ayumiritie ni kuri atongoria ngi mathite na mbere na gugiteta na maroiga aca na ngucanio cia thiini wa kirima ni urona ta ihinda rikinyite tukorwo tukigia na mutongoria kana turugamie mutongoria oro ringi kana ni gweterera tugweterera amenyithio gwera wikare hakuhi na thimo yaku ni tondu ni tugukunengera mbeca hakuhi na thimo yaku ni ndona kiuri giaku mundu gwitwo Jomodia na nigetha ngunengererie mbeca namba ya gwetha mbeca ni paybill wikire 429393 paybill ni 429393 account ni mwandika kiugo jaza utume ciringi 100 ni ukuhotana ciringi 100 tugithii na mbere mbeca cio ni ngukune koguo uthii na mbere na kugeria munyaka waku ni tondu utamerithitie ndatigaga kuhanda na ke utarakihanda gakigetha ki mwecimiwa blueprint ni turari uhoro wayo blueprint nguga atiriri miaka iria ndenda kwathana miaka 5 ndenda twanjie haha tume haha tuthie Machagu tuthie Kiboko tuthie mutito wa Ndei tukinye Mombala ukonania road map ino eta road map gacira karia tukugera na nigetha andu makamenya atiri kugu renda gututwara ri
na twamenya haria muico urenda gukinya ri ni turenda ithuĩ guthika tutirenda meciria maku ri na matuthaitha kana mathaitha ngoro citu na ni twaigua tuiganĩire tuthi nawe kana tutigathi nawe no kuga ni urenda gĩtĩri nĩ andũ aingĩ manoiga harĩ angĩ Uganda wa makore metagwo Mũkarung'ang'a arũgama president akaheo ngura nini gũkĩra iria kinya Kanjũra araheo gwake no rĩu ndaumĩte na kĩoneki ndena no kuga ndararũgama president nĩgetha gũkandĩkwo history-inĩ nĩarũgamĩte there was one presidential candidate wetagwo so and so Maina wa Kĩhumo kana tu no ndirakiuga we ũkĩhana ũguo no ũkona no ũgĩthurwo kana ona mwathi no ndirakuga in short mundu nĩ oimire no igene arenda kũrũgama na arĩkia kuga ũguo amenye nduthuragwo tondũ no oiga nĩ ũkũrũgama kana to wĩ mũraihu kana wĩ mũkuhĩ ũguo ũthuragwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũrenda kũnyitithania nao na mũingĩ na ngũkoretwo ndoiga na ndona ta totekwenda ngere gacĩra kau ndirĩ na ũru tondũ nĩ ũtonja kwĩgekia na ndagwĩkũĩra ndarigwo ndirĩ na ũru mwecimiwa aya woiga mũroherera kĩrĩa akĩrĩ do it is fact ona bica ikire hako nĩ kũnjĩrĩte ndingĩakwĩra wĩkĩrĩre mwĩroreri harĩa one TV-inĩ atĩ ũrona ngari yohereirwo njirũ yohereirwo hurubaru gumu ĩkũrĩa igũrũ ĩkoherwo na mĩringoti ĩrĩa na mĩkanda ĩgũkĩa ĩteng'erete nĩ ona ndĩroigire thibindi ĩrateng'eretwo nĩ ngari ĩyo hurubaru ĩngĩthiĩ ũguo no gũthiriba betiri tondũ na ndĩngĩkĩmĩkinyĩra no igũrũ mũndũ thĩinĩ arakwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tũrendia kĩ tũrendia hurubaru nĩ kana tiguo ndĩrona ũngĩ arauma ngari ithuĩ reke ngwĩre andũ nĩ makuagwo wana ũngĩ aroima ngari na aroima ngari akuĩtwo nĩ ndereba na bodyguard nake arauga niĩ ndĩ hacũra arera mwanake ikarĩra haha hurubaru igũrũ anjia kũmũkua we maũndũ mangĩ ni ndiũ ũrĩa andũ meciragia arakua agĩthekaga nĩ mwakĩona niĩ ndĩ hacũra arĩkia aiga hurubaru thĩ acoka arahurahurithia tũratũ thĩ aingĩra V8 arakũ mwatiga muohanio hakiri mũndũ oka kuga atĩ mũrengo ũmwe wa thĩna a exploit thĩna waku na reke njuge na nĩngwenda mũthikĩrĩria aigue atĩ thĩinĩ wa thĩna ng'ima yothe gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na covid na he maũndũ mamwe maraigĩrĩrwo Uhuru atĩ nĩwe wĩkĩte ũru na wĩkĩ ona ũngĩthiĩ Italy ona ũngĩthiĩ kũndũ ta Britain marahingĩte makahinga kinya mĩkawa andũ aingĩ magate wĩra na nĩ njũĩ andũ ta 5 my friends mararutaga wĩra kũu marateire wĩra na marasurvive na guteithio nĩ andũ angĩ kana kũrĩa iria ngũrũ nona but you cannot ndũngĩũka uge atĩ Uhuru athũkĩtie economy to the extent no mũhaka ona ithuĩ ũkarora maũndũ ma mokĩte ta kĩng'ũki gĩkĩ gĩkuo na mũcimio tũgĩthiĩ na mbere tarĩu maũndũ macio ũroiga ũhoro wĩgiĩ mũndũ kuoherera hurubaru V8-inĩ rĩngĩ Wanjikũ nĩ arenda mũndũ ũrĩa arona tareka atĩrĩrĩ taramũthikĩrĩria tarasociate na mathĩna marĩa namo gũkũ ground rĩu ikorwo mathĩna makwa nĩ hurubaru no kana no koina V8 ngona tũrathikĩrĩria mũno nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda mũndũ ũrona mathĩna marĩa ndĩragerera tareke ngũrie Maina wa Kĩhumo na nĩwe wekaga nĩ kuga ũguo kwĩna mbia ciheanagwo cia kazi mtaani ciuma thirikari-inĩ yao na Uhuru na itagetete yuthi na irareho nĩ ũndũ wa covid kana corona ĩrĩa ĩkuo he mbeca ciĩtagwo Inua Jamii Inua Jamii iria iroka cash transfer na ndĩrauga gũtona nĩndĩrarĩ ciamani wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩroraga maũndũ mau iraheo andũ nĩ ũndũ wa kũgeria kũmateithĩrĩria na korwo no irio tu ũkũrĩa kwĩna ingĩ cia andũ arĩa akũrũ iraheanwo nĩ thirikari yao kwĩna program ĩtagwo KIOP Kenya Youth Empowerment Employment Opportunity Program ya yuthi arĩa othe maremwo nĩ gũthiĩ college kana university arĩa meho matigagwo gũka hana ta arĩa mathiaga mũng'etho gwĩtirania na rũthingo makerwo no tiga ũguo ũka tũkũrute ũhoro wa kũruta wĩra biacara kũruga mĩgate gwaka ũhoro wa thitima na kĩ na matirarĩhio in fact andũ acio nĩ kũrĩhwo marĩhagwo tareke ngwĩre andũ mamenye anake aya na airĩtu ũthiaga ũgathoma ũkarĩhwo ciringi 100 nĩ ũndũ wa gũthomithio ti ũrarĩha ũrarĩhwo nĩ thirikari so in 1 month magũthagwo ngiri cigana 6 na wona warĩkia hena mbia cigĩtwo aside ũngĩhota ku apply wĩke biacara na andũ arĩa magũkorwo mandĩkĩte proposal njega ya biacara icio rĩ mũndũ agũthagwo ngiri 40 na ti cia gũcokia icio nĩ cia kĩonereria atĩrĩrĩ
uyu niwe urarutite wira wega na inyuĩ mũngĩhota no mũkinyĩre mũndũ ta ũrĩkũ akahana tarĩ zawadi kana kĩheo kate aheo mbia icio ciothe iroima gwĩ thirikari ya ya Uhuru rĩu wacoka uge atĩ ndoka gũkũrehera wheelbarrow ndenda urore maundu mau mothe ndagweta na ona ndikininite ni maingĩ nikio ngwĩria ingejia kwaria cia Uhuru ri there so many ucoka wĩre andũ acio tigana na ina maya mothe munyite wheelbarrow ĩno na wheelbarrow ĩno ri githe tutiga kiugo uria ni araheana mbia atirici ukagura tubuga wheelbarrow ĩno nayo ri ũgwĩka atĩa nayo na ndũnaheo mbia cia kũrutithia wheelbarrow ĩyo kana ũgũthi kũmĩtinangia ũmĩrĩ he ciũria ciagĩrĩirwo nĩ kũrio na mũndũ arora ona wĩna thĩna enyitithania na thĩna waku oka na ndege oka na V8 icio ciothe auga reke ngwĩre niĩ na thamiri yakwa ĩranyitana na thĩna ũrĩa wĩnaguo tondũ nani rĩmwe ndarĩ mũthĩni tawe no ũgĩe na mwĩhoko no mwĩhoko ũyũ rĩ ti ũmũthĩ na ti rũciũ nĩ ũregana na thirikari mwaka na nuthu utigane na maundu maria mothe thirikari ireka uikare urorete njira ni ngoka mwaka na nuthu nigetha nguthondekere muturire waku hau ciwari kawe na mĩoyo igana ĩno gũikara mwaka kuma rĩu ũtekũrĩa no kĩnyuaga indo ici tũraheo nĩ mũnene koguo mwecimio ũroiga atongoria aingĩ inyuĩ ũrĩa mwĩkaga tondũ ũkĩrĩ mũtongoria nĩ kũrora opportunity kũrĩa mũkenya ahinyĩrĩrĩkĩire mũno nigetha mugerie kumuonia uria mungĩmũteithia na thutha wa kuoya wathani ritho nĩ rĩu ndigũkiuga ritho nĩ rĩu nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo thutha wa kuoya wathani ritho nĩ rĩu no niĩ nĩngwenda kwĩyeheria tondũ ndaikaikara nĩ njokaga Limuru tondũ ndĩrarĩ kuo na nĩtũrerire andũ tũkũmahe basarĩ na basarĩ ũrĩa mũndũ ũtacoketie agagĩcokia rũciũ tondũ nĩguo tũkahinga na gacoka ngathi gateithia ikundi uguo hia na there kuri mahana uguo ni kuri andu makona ritana ugetwo ukerwo ndirenda guteithia andu na ni kuri andu mona kanya ga kubora kana kuhama indo icio nigetha witeithie we binafsi ndirenda kumenya ino he kanjura athuretwo gwitu ndikumugweta ritwa kuma athurwo akihoria thimu to wira wake wari na nĩ ageretio maita ta matano no athurwa ahoria thimu oigire ici nĩ cia gucokia mahĩa ona gũngĩagĩire harambĩ itũra ndatwaraga kĩ ona igana athire straight uguo through mĩaka ĩtano ĩgĩthira nona ndoigire kana nĩ arenda ona ndonekire ona gũthurano ndiũ kana we nĩ athuranire tondũ athamĩte gũkũ gwitũ agathiĩ maĩ mahiũ tondũ we nĩgwenda rĩu andũ nĩ amĩthemba nĩguo ngwendaga gũkwĩra kũrĩ warĩtana na nĩ kũrĩ ũngĩenda gũtũmĩra acokie mahĩa na nĩ kũrĩ wendaga gũtũmĩra thĩna wa andũ reke ngũrie kĩũria ndiũ kana na mwĩrorerio nake ecirie nĩ ũrĩ weyũria mĩaki ĩmwe wonaga ũkonaga mĩaki nĩ yahĩa kwahĩa rĩ rũcinĩ ũkona mũndũ mũteti okĩte kana mũndũ ũrenda gĩtĩ ukona nĩ oka ena mirengeti mieru ona ti miohore karatathi ena nguo ena matirithi ena mabati na makinya hau thinacara na nduka ya muhindi ti hingure ndici kwa ucimete ku nũngĩora mũndũ ũyũ nĩwe kĩanjia ũgĩa mwaki ũrĩa nĩgetha acoke agwĩkĩre thĩna-inĩ acoke oke akwĩra niĩ reke ngwĩre ona ndiraire toro ngĩgwĩciria niĩ ndekire mathabu mau ngĩona he handũ andũ makuagwo wana mũno it is not right ku exploit kana gũtũmĩra thĩna wa mũndũ kwĩyaka kĩũteti aca nĩ ũru nĩ ona ingĩthi handũ tarĩu mostly ingĩthi ndeithia andũ ona ndiendaga gũtinda ngĩanĩrĩra tenda wema nenda zako ngai nĩ agakũrĩha thengio mahinda maitũ nĩ mainĩkĩrĩria mwecimiwa matingĩkorwo mainĩkĩrĩru nĩ mathira biũ na ndĩrenda ũtũhe kiugo kĩa mũthia ũgĩcokagĩria Joe Mũndia aranjĩra ngũrie advice yaku nĩ rĩkũ kũrĩ andũ a Mount Kenya nĩ tondũ tũtithondekaga atongoria tũtireraga atongoria tarĩu thaa ici tũragiana nũ ngĩoerera thutha wa Uhuru Mũndia nĩ waku Joe Mũndia nĩ wa Kiambu nĩ wa gũcia mwena wa Juja kana Ruiru niĩ ndakena mũno Joe Mũndia ona no nyende namba yaku rĩu ndendaga mũndũ ũreciria ũguo tondũ rĩrĩ ithuĩ no mũhaka twĩcirie aca rũrĩrĩ tũrorete naku advice aroria nĩ ĩrĩkũ nĩ tũikare tũnyitanĩte
nä twarie na mwario mu na nigetha tungikorwo twina mutongoria uria tukua ni mekurugama no the ni aitu ciothe ni ciana citu finally uria ukurugama tuge tukurugama na uri turugame thutha wao na nigetha mundu akiuma na nja agiuka kugutha murango he wa kuhingura na aragera murango wa ki wa sitting room kana wa nyumba nene no ndungikorwo wina andu ta 10 umwe arahingura ndirisha ugakahingura murango wa na thutha ona thu igatonya ri kuri uhingurie kinya wa bedroom ugikinya kuria ri thu bedroom uikarakarite kuona mutumia waku ri ni akuite ukarigwa atiri uyu na ndirari kuo ri urathire atia ujo modia we need to sit together as a team or as a community we think together na ndenda kugo think together riri ni gutua cira twiha twi hamwe twitwire tutwe cira twikete twitwire na ndoiga uguo tondu githe ndugutira cira wa kiamba githe andu a kiamba matigutua cira riu umenye ucio ti cira wa kiamba mutheri Joe Mudia na aria angi mahana Joe Mudia mareciria wega ni ati ucio ni cira wa ruriri ruito rwa Gikuyu na to the larger extent rwa Mount Kenya toni na ni hari undu kugite rwa Mount Kenya East na West na nakuna kirima utuka ati hinde ithui turenda kura kirima gitiko kiho menda kura kirima gikabatera tutironana ndenda kuga ni gutire mundu itange support as long as oimete central na ndamu support ri nake akorwo na hinya na tuko thutha wake tumwire ithui na ithui ri turenda tu negotiate riri mundu okira ke negotiate thirikari nuthu ri na ithui turenda nuthu akone tukunyita mundu babaru thank you muheshimiwa ni wega muno makiria tuguthi na mbere na gukiania ndeto ici tukarania Jumaine thutha wa no muthi ndeka ni cia hiyo ni ciathie muno na ndeto ciaingha koguo thank you muno makiria twacokia ngatho tora uka gwaku noguo toko tugikiaraniria thank you muno makiria ni muheshimiwa Peter Mwathi kuma mwena wa Limuru tuthi na mbere na gukiaraniria ni tondu ni kwenda na tigo getua cira oho ngoro gikumenyithia cigi Jinland Housing Development Company Limited ana ni maragwitira broti cia kirima mbogo iria magoithitie thogora na njira nene muno makiria ni gukurumbuya we murimi wathi murimi uturite wa broti ni milioni na mamilioni thaici broti kuria mwena wa kirima mbogo ni ciringi ngiri 150 kuria mwena wa Gikumari hakwina bypass ya haria Kamakis ni kwambiriria ngiri 190 Limuru mutarakwa rwa mburi ni ngiri 450 broti ici ciothe acikuru kwina mai na thitima varavara ni thondeke kwina ugitiri wa kuigana mathukuru mari okundu karigwo mwana guthie thukuruko na ni manyitanite na bengi ya Equity niguo gutigirira ati ni makuhe mubango na mutaratara mwega woria ungirihaga mbeca ici o kahora ngiri 8 mweri kwa idaria miaka 3 ungigwatia ki mariria kwitukira 0742 81 9000 0742 81 9000 kana 0724 252828 0724 252828 Avdishi yoshe kuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githorikia 44 hari iguru wa Lexington Petrol Station Millennium Building Jinland Housing Development Company